tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri turia tuga Kimuri geikiria gitigagwo o githii na mbere na guko behind the scenes na tuna Dr. Paul M Kifisho muiga gata Mwangi okay Mwangi na Eliud Kimani na wega kwira mundu mwethe kuria guothe uri utuke murata wa internet no kirore bakuri no urore kuria kwenda no urore Samantha maundu maria mangi Eliud gitumi giake guka ha Michael nete turekire no guthii haha internet-ini turoria wikuja we mundu utari na wira congratulations Mr. Mike and Mr. Waho Eliud arandika amange ciari othe marandikite ri traffic Eliud no watuona tiga gutuona gicicio na cano kumuna gicicio-ini no wona still ni atuonaga ona ne ajui nake ne anyonaga niguo njira by the cut ona tugurira ile uritaga Kimuri take why Kimuri na TV dik oria givyo gire the 3K izo ciaku ri no cirumireire ne dicirumire mundu mwethe ukienda koda ndukirwo ni meciria na kuona maundu na wari ri icio ni ibidi no nginya uthikire thank you kuguo tukwenda Michael kwira mundu mwethe ni wega ukarora totaru koda noka taru mutorere wake ni gucenjia mutorere wa cenjia na maybe me the next 3 months tukamwita tumuria tiriri tuheruka no kumure twale haha na muthuri wa thekagia nduri toki ndagitari Kifisho okay na twenda kuga ngugita guthekia ndu jaga to wakoro uria kirikano kiugaga next year at a time like this wakoro we mundu mutiganu na maundu maria mangikorera akiuma ne kumuthondekera kaundu nenda tai cia guthiaga nacio wabici na shati ciganona icio ni ngukorwo ngemenya kuri tukura kuga ati riu nawe tondu andu ni meguka nginya aria mahana bakuriri ukamarega maguka tondu ni wagire kanyamu twara turathi turathi Michael turathi gutiria turiyo na twaitwo na murengeti na mbere na wira natia muno ni kira digeta kuuga ndito odo wira ndo trade sectors ni my areas iriko tondu riri no korwo hihi mundu arenda kwandikwo hihi mundu kana fegi kana kimairama no ni sectors iriko irenda andu ni platforms iriko tondu hata ukorwo kwina mawira no kuria nawe uretha tikuo kwina mawira wa mbere ndiritu na ogacigo cia no wangenia na ngwira turaga ungenagia maita maiki tuguthikiri na andu ingi muno Professor Mwenja Dr. Gaciye tuguthikiri na mundu witagwo munatura itwa Mr. Githaka na igwa kinyana akimuri comedy muri na njenga tondu meciria manyu mako mari mega muno na kiria gitumaga ngena ati muciragia muticege wiciriria wa kawaida mucigera mungiteithia ruriri especially tuthura wa ndiritu ya ihura wa andu aria county iria 10 twamera matikama ona muleke no uri hera njugio ndiritu we urie kiuria kihuthu muno mundu rathondekire thimu ri matanya make mari mariku mari okwaria kana mari magukuhe kindu gitagwo maitho ma thi othe makuhe kindu the global eye taujiraga andu ndiritu na guhena na ngerekano ya wa mbere thank you muno Mr. Eliud you did something good I am a post kanyamu thini wa Facebook we tunathi guceria itu ria mokete ya thaka muno kuri andu maspendaga mathaa matano kwa ndima ya ile tugutio kamwaria gutio kamumenya uriagira nyama gicicio-ini ndara ya matari mbeca no mari buceri-ini nyama ni noru no muhuko nduri kindu koguo njugi atiriri bwana ndiritu wako ni kindu gitagwo mawira organizations ciothe thini wa the globally nyambe njuge globally twebe tu make twitagwo national level tuthiki twitagwo global level ni makorwo na kindu gitagwo website na website ndiri makoma makendeka jobs available vacancies ciothe tugithie Blight Monday mena maina ma advertisement maingi muno hau ona ugithie kwa organizations ta SACCO ugithie kinya gwa Teacher Service Commission ona guku kwa Royal Media Services uthie la mogi uthie inoro uthie ki mari maira marandi to nginya tumenye ndiritu ndiritu ruga ulide na kindu gitagwo technology twambe tucokerie magawa na simara mekete wifi matura-ini mao wona wifi tia guthikura nyamu itagwo Samantha ramecari yake atumia ni ili tunya thirugo maigire ona mari kwa ciari yao tiga guthikuraga uria ati uria mundu ehumbite weka kana uria nditu mauma program-ini utakwamba kwiuria ungiteithika atia what is it in it for you in wa program-ini no ya ndiritu guthie website-ini urore maira maria mangi maria mana advertise na ndukone tondu wira ati wandikitwo specific qualifications uge ndu apply mwanake omwana agenirie muno ndiritu athiete kundu agathoma ngatheti mwena uria kuri andu makuite kaingi nyi thitu na gitwara muvira umuthe Messi marathaka na Manu marathaka na timu etagwo ndum na Manu na matikuya tuge gore fani okuage ungethetie maitho TV ni uga ntwara Sanchez da koe na madorari party ya diru yao sisi kama Manu kwanza nyanya juge thengi ndiritu ni horo wa wana muno nwega ugitwika fani ya timu no ndiga kuriagire mathaa mari ogirorire kawira kare ogiona arathi kindu etagwo obituary column kuri kambuni ya apply te wira wa IT akiona ngania ni arakuire na mamuhurukirie agithia kira organization poleni sana na uruira nda apply te mutiguki tonda kiriho aragethira tindira ugire akua ndina kimuhe ndawa no ni arahurukire ni ndoka kuria wira ucio endi oroka mande
tondu ni atumirire ati ndironire ngania handikitwo haria we regret to announce the untimely nekiriko giko gitimely so chone na cindikitwo the untimely death of Gikuruki Kinungi Kimanga. He was actually the IT manager in this particular company. The barrio poleni sana David no hey wira nda applyite na tondu ngire qualified Edru aroke wira niki atumire rolo wa bere passion na kumenyaga atiriri it is not over until it is over. Urole website ile cia uthie website ine na ciothe ungithio logo ma website wa contact company for Coca-Cola no ma batterisaga uthie kwa Kenya Power uthie Royal Media uthie kwa Metropolitan uthie kwa Stima Sacco uthie urithi kwa Mr. Sami Maino atwa nake ukimuriini othe nä marenda andå a wä ra apply na wana wa apply nä å kuona å gä two interview na wetwo interview kambuni må no ndå mä rä ngä panelist wa kinya mabengi tuyaga andå on merit hati atugaga okay gutigekega ka mwene tondu no yakwaragia ura kuri njenga no out of ka mwene gutigeka gatano mari ogwo ki ungai na hata uko uri umwe wao ku mundu atumire akone ne Facebook tio ndoke post bici cia kuri ori ne thomithia ndake manya mwitagwo risk management kana risk mitigation mechanisms urati ndoke uniform mundu nthire Mombasa niki gwaku ukae kuvunja go TV coke tagia andu mahoya sadi tuhoe rekei tuhoe mwathani TV yakwa ni rathire macio ngai ndangithikiria mahoya ati wikinya mari akani na ogoyogo kana mugu ati yogoyogo ati yogati macio rutira kumenya tumira Facebook na kura maira maria mari kuo tumira website ni maira maria mari kuo na ko ri muthaka muno etira ne gutangatho nyamwitagwo showbiz uthie ku na ko ri njogi kana no cenwa ngai no gutemera njira yaku na wona wira ucarie atalamu tani kana ari angi uwi tukuige kindu itagwo perspective tugatwika guteanga mbeca tondu kururiaga withi wa karagia ne mutoraga warugaga ne tofokaga na inaga ne roragira na gutire rumaga keri na ni tugwita utwaririe uhoro wa cash. Yes, cash knowledge attitude nigo tugire skills and habits. Very nice. Ndio baiko akiuga atiriri tio tutanga atiwe muthaka tio tutanga etara miss world kana miss Kenya tio ri muthaka nikio no ngigithakara mundu ukukaga Nairobi kana ukire Garissa kana ukire Horohoro kana ukire kurutagwo na uko Bungoma capital city ya Kenya ni Nairobi. Tukirikia na arua maundu maria uhitukeire the ugicaria kahinda gako koretwo ugicaria wira kahinda gako koretwo ugithiira mahinda macio maritu makorwo nduri na handu niki kiu gikunyitiriire ati ndwitukanĩtie ndukinyite handu ukauga riu Kenani nyenje muthongori mai nyone kana ni ukumirira Sacco na safe yao akeje kiru kia mbere na mbere witigire Ngai thome kiugo giake commandments yake ni 10 ni huthu muno wacibuata imwe ni ndukaiye ndukorage tio maundu mau kuwe muhonoku okay ni njui Ngai horo wa kuhonokerwa mission wa we na mwathani mwendogo no horo wa religion eyo cha okay undu ungi no njuge aciari akwa ni manyitagirira muno magithimo ni ringi morale yaku ni athie thi makona riu mundu no eite kana eke undu baba ne ajitaga akanjira murio tuwe wa umererie akanyonania na arata ake o athuri magakuhewe karugano ukona na gutiri undu nyonete ukagia na umiriru ucio afu gucia na andu makwira maria uragerera ukona kuo ndiri ika na ndaika mwico ukona no kuriumira kaundu ukagia na mwihoko gaikara ukihokaga ngina hinde ndaika mwico ukona he kaundu no gaikara ukigeragia haria twakinyania yone we wona kamweke ri ndukende kumenya kana aga ni ukuyo gara ndukuwe we apply makuoya ni sawa wakuoyo ni sawa maratathi maku ni macio marenda andu aria qualified mane muona ni mekuhe wira ri ni sawa mako imari wakurio njira na kwina mawira ni gwana ati we uronie kamweke ira urandika na kuri angi marandikite atari kuma mothe riu mutore wako wina wira no acenji courtesy of Kimuri twenda kugatire njenge nginga githunduku we tondu wata kurigana mwana kione turakunekera ni ndehotha TV ni ndaugatire ndiritu na ndauga mbere ya milioni 10 malatu na mari ja bururi ni wete kuithira ndukundu ndirari na ndigo tidangikigweta ndo ndirakire UK kunditagwo Manchester not kuona muvira guthomithia andu metagwo Sacco mace kucita kwa credit union no ndo weti ndokigweta ndangigweta aturayo Manchester na tithia mbere ngwenda kugatire ndiritu bwana kio ndia kuona wira na ni tukiuma nake ha ne ngumera tugwika na twike na twikinya riu umuthi ti rucio nigetha na wira ndimwire o kindu kimena no wangenia muno wa mbere witigera Ngai ni kindu kia batanjenga kati kujenga wa kende tuwe wa mbere kuona muriru macio ona ni kwaria matararia ona njenga ndarikiri university ona tawira kana nditu urona mari na kimera kiria mahinda maria Ngai amaheire kahua ndira gataracira gatitemagwo kahego mahinda mako keruhe mubabairo tena matunda tutemagwo tundu na matunda wetagirwo mahinda magwike atia uciare no murimi ndaugaga tondu nduracira ndugwikirwo thumu
wambe ũgĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro hope wambe nĩ gũkwagĩra wa kerĩ wĩĩtĩkie ĩtagwo self belief wa gatatũ ũmenyage ũndũ ũmwe mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ behind every cloud is what we call a silver lining. It is always dark before dawn. Mahinda maya thuru kata se yake muri ndakwira your life will never be the same again na arĩa marĩ nja na ndauga ihũra gĩkĩhe mwaka kanya no heane namba cia thimũ na arua ngoragwo wabici yake ĩkoragwo Kenya House Complex Monrovia Street arĩa moĩ mũtuga nĩ opposite Kengeles na mũndũ angĩenda gũkĩnyita no heane namba ciakwa cia thimũ na ngetha arĩa makwenda mawĩra ngetha muge kata se yake muri kata se ya Michael Njenga na Mr Timothy ugaga witagwo Timothy tiga kuga ndũrĩ mũbatithie tagwo Timothy Nderitu ngĩkũgũcia ciakwa nĩ ciugaga nĩ njũĩ ngai tukio mtu namba yako namba yako ya thimũ nĩ kĩbũgũ 722 ithathatũ ithatũ ithatũ kĩbũgũ 21 0722 633 021 anake arĩa marenda mũthemba wa Eliud Kimani twina mawĩra nĩ mũkaruta wĩra thĩinĩ wa Kĩmũrĩ programu-inĩ ya Kĩmũrĩ kata say of delete na mũndũ wĩtagwo Mr Mike nĩ muonire mawĩra kaja mlathima Gustaf tũrĩkĩrie hau tũkwĩra andũ mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya na maiko ngĩjĩtĩkĩria rĩ ũngĩrora ngũkũ cia gĩcenji he njogoo na mwera ciarĩkia kũhara rĩ nĩ coka igathiĩ handũ keheri-inĩ rĩngĩ handũ hena keruru o ngũkũ nĩ cokaga na thutha handũ hetagwo gatitira kana ndũ ikonga tũmaguta ikanyorokia maguoya mayo ndĩnyorokagĩrio nĩ mũndũ ũnga we nawe ona we na gatitira gaku we na kanandũ no nginya ũnyorokie maguoya maku mathagu maku na arĩ maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira no ta Musa gĩkĩ nĩ kĩhinga twĩ nawe tũronire nĩkĩ no Kenya ndĩrahĩa nĩ tũgũthiĩ ho ona ithuĩ tũmathe ũgĩ wa Ngai tondũ nĩ atĩa Ngai arendaga kuga no tũrakiuga atĩrĩ twehererio mũrengeti wa gũitwo maũndũ maya tũraria ũhoro wĩgiĩ mawĩra ti andũ a Kĩmũrĩ nĩ ciana cia Kenya ira twaragia ũhoro wĩgiĩ njohoro rũciũ tũkaria maũndũ mangĩ na ũhoro wa ũrĩmi ithuĩ nĩ gũteithia tũrateithia ciana cia kĩ cia Ngai magĩtũima mweke wa gũteithia ciana nĩ tũrĩkĩrie hau atĩ ona twaitwo na mũrengeti mũingĩ twaitwo na mũrengeti Jehova no mwathani na no tũgũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa atĩ Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na gĩkĩ nĩ kĩhinga kĩrĩa uga nĩ kĩhinga kĩrĩa tugaga kĩa Musa kĩtũrĩki nĩ gĩkũhĩa no gĩtirahĩa atĩrĩrĩ nĩ tũborera ya Kĩmũrĩ nĩ tũgacokia ngatho mũno ndona andũ aingĩ mũno Facebook live mekwaranagĩria na ithuĩ thengiũ mũno kũrĩ inyuĩ othe mũratũrora view sasa nacio angĩ www.inorotv.co.ke tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you. That's what he was.